Stand by. Action. And we are very nice. Thank you muno makiria mwiroreri wa Baruthi wa Live TV. Nĩ ithuĩ twagucerera hwaĩ-inĩ na nduma. No ti nduma muno tondũ nĩ ũrakĩona ũtheri. Na tuoka tondũ nĩ njikaraga ngĩgũceragĩra we mwiroreri. Na muno makiria nĩgetha tũkona andũ a Ngai. Tũgakenanĩra hamwe nao. Tũkonania mawĩko ma Ngai na makiria ya mothe tukaraha mawĩko macio tondũ Ngai eka nĩ tugaga nĩ eka na tũtirĩ hĩndĩ twĩriraga nĩ ũrĩa ekĩte tondũ ndũĩ ndaroiga atĩ yũkĩte nĩgetha eke ũndũ fulani ũguo o ũrĩa eka rĩ tũhoyaga arĩ mwega. Andũ aya Ngai ũrona hau metagwo Ezekiel na ũcio ũngĩ etagwo Karo Ngugi. Karo Ngugi. Ezekiel oya guoko wega mageithie. Mwĩroreri ndakũgeithia thĩinĩ wa Mwathani. Yes. Na hena mũndũ ũngĩ ũretwo Karo. Bwana sifiwe. Yes. Rĩu andũ aya Ngai ũrona haha nĩ andũ ega na nĩ andũ Ngai arathimĩte na nĩ andũ Ngai athurĩte nĩgetha mamũtungatĩre na mũno makĩria nĩgetha magocagwo magocithie Ngai. Mũndũ ũmwe na akagoca Ngai. Na nĩkĩo twĩ haha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngwĩhoka ũmwe wao nĩ egũkorwo akĩaria nĩgetha akĩmenyekane. Ũmwe wao nĩ egũtwĩra maũndũ o manini tu. Ũmũthĩ nĩ ngeithi tũgũkĩte kũrĩa njahĩ tondũ gũkĩrĩ na mũgeni ũkĩte gũkũ. We ũramwona ndũgagĩcirie nĩ kapu. We ũramwona ndũgecirie nĩ kapu. Jehova Ezekiel taragia hau ndagĩka ĩmwe mageithie. Twĩ haha mwĩroreri tondũ wa gũkwenda na kwendwo nĩ Ngai. Nĩ wendetwo mũno nĩ Ngai na amarĩtwa njĩtagwo Ezekiel Mũtugi na nĩ wega ũsubscribe ũtasubscribe-ĩte we ũtashare video ĩno ũshare we ũtakommentete ũcomment hau ũguo nĩgetha Ngai-rĩ agĩkũrathima tũrathimanĩrio ithuothe gĩkabũ-inĩ kĩmwe na twĩ haha nĩgetha twarĩrie mũndũ wĩ hau encourage mũndũ wĩ hau. Microphone ĩyo na igũrũ hanini tũtirakũigua. Encourage mũndũ wĩ hau. Thank you. Twarĩrie mũndũ wĩ hau tũmũ encourage inspire mũndũ wĩ hau na tũkĩrĩrie ngoro ĩ hau rĩngĩ ĩngĩkorwo ĩ handũ ĩrarigwo ngwambĩrĩria kũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwenda na Ngai agwĩke maũndũ mega. Karo. Yes, Karo nake nĩ tũgeithie. Karo, how are you? Mũnengere microphone ĩyo. Karo nyita microphone ĩyo. Nĩ weyo. Mĩkuha kuhĩrĩria kanua-inĩ. Geithia andũ a Ngai. Andũ a Ngai mũrĩega nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Niĩ na niĩ njĩtagwo Karo Ngugi na nĩ nyendete Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha. Ndĩ wa mwanya to gũthakara tu, ndĩ wa mwanya nĩ tondũ no ngorwo ndĩ mũthaka na ngorwo he kĩndũ kĩngĩ itarĩ, no kĩu gĩtingĩgiria thiĩ na mbere na gĩtingĩgiria Ngai andue kĩrĩa endete kũndua nĩ tondũ wa ũrĩa ndĩ. Nĩ tũkwendete mũno mwĩroreri, thiĩ na mbere na gũtũ support. Rĩu rĩ tũcoke kwĩ mũndũ gwĩtwo Ezekiel. Ezekiel nĩ twokĩte gũkũ matukũ mathiangu nĩguo na tũgĩkũmenya na tũkĩaragia maũndũ maingĩ. Yes. Na ũgĩkorwo nginya Ngai nĩ agĩkũhotithĩtie gũkorwo na baby yaku nĩ horo wa ma na ĩ gũkũ na nĩ kĩrathimĩtwo na nĩ mũrathimĩtwo that is free arathime na ka junior. Yes. Na nĩko ngũkĩte ngũgetie no ndoiga tũingĩre live nĩgetha tũkĩarĩria andũ aya Ngai tũmageithie. Yes. Mone andũ athaka na arũngaru matarona matũirio nĩ wega wa Ngai. Yes. In fact maitho maya ma mwĩrĩ sometimes ni tuigua tukimenda muno tondu maitho marĩa mega muno ni ma kĩroho na nĩ tugaga ta rĩu niĩ njĩraga andũ I lost my eyesight not my vision. Koguo kĩoneki gĩakwa no ndĩkĩandĩkĩte na ndemwa nene na nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ ona waku Baruthi gũka gũtũcerera na rĩrĩa ndĩrakwĩrire Ngai nĩ aratũrathimire na ka junior nĩarikana harĩa twambanĩrĩirie product ya mutumia wakwa na kana gakwa
mothe nĩ wĩra wa Kĩgoco. Kĩgoco FM nĩ rutĩte wĩra ũyũ ĩkaheana kapu thaka mũno nĩ Ngai. So rĩu nĩ tondũ mũndũ waku nĩ akũiguaga ũkĩtambũrũkia. Anjiguire kameme-inĩ ngĩtambũrũkia ũguo na ngĩkĩarĩra ngĩaria kuma hau rĩ waya gĩconnect na rĩu Ngai nĩ agĩtũrathimĩte na ka junior gatikarĩte thikũ nyingĩ mũno gokire Sunday na Ngai nĩ mwĩhokeku etagwo Daniel Good News. Daniel Good News. Etagwo Daniel Good News Mũtugi. Okay. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ njamba gũkũra akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Na twĩna wĩtĩkia atĩ ũguo njugaga tondũ nĩ maitho makwa makĩũrire 13 years ago. Na no hĩndĩ o norĩo ngĩthikania mwĩrori-inĩ hĩndĩ o bado norĩo ndakĩrirwo ndaciarĩtwo ndĩ HIV positive. Da mwaka ũcio wa 2007 norĩo ndarĩ na meningitis na tuberculosis. Na icio ciothe nicio ciagĩtũmire nginya ngagĩkinya nginya nĩ kũra maitho. No Ngai nĩ mwega nĩ tondũ haha anginyĩtie nginya agatũma ngagĩa na maciaro ma mwĩrĩ wakwa kana mawĩra ũrĩa Ngai kĩrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wakwa rĩ hau mũno kwanja naigua ndinanyihia volume hau so gũkorwo Ngai nĩ anjĩtĩkĩrĩtie atĩ ngorwo nĩ ahete kĩheo kĩa mwana ndĩciarĩire ndĩkĩrĩ na twana tũngĩ tũingĩ tondũ ithe wa rũrĩrĩ wa twana na nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro ũcio na rĩu ithe nyina wa twana nake ndangĩikarwo hakuhĩ nawe. In fact nĩ mbe yakwa mbe ndũkĩingĩre studio nyina wa twana no ũikare harĩa ũguo nĩgetha rĩrĩ nĩgetha ndigakĩonagwo kaĩ ndĩrakĩaria atĩa tũtigakorwo njũkire gũcũgia Ezekiel. Ndĩmĩendete mũno tondũ wa kũnyenda ũguo hana. Nĩ wega ona kwendaga nginya mũndũ ũrĩa wĩna disability tondũ disability is not inability. Na kuga atĩ mũndũ tondũ ndarona kana ndarathiĩ na magũrũ kana ena gachangamoto karĩa kangĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ njĩraga andũ tarĩ kũrĩa ndathiĩ kũmarĩria ndĩmera transformer itiacirirwo. By the way, yes. Nĩ ũndũ wa Kenya Power. Mũndũ mũgĩtigĩra mĩhere ũhoro. Na ũhoro ũcio nĩ ũkĩonekete. So nĩ nyendete mũno na nĩ twendanĩte tondũ anjĩtĩkĩrire o ũguo itekuona na maitho maya ma kĩmwĩrĩ na Ngai nĩ athiĩte ũguo agĩtwambararagia agĩtũrathimaga na ndekire choice njũru na Ngai ndekire choice njũru. So ndirikana ndingĩrigana na mũthenya ũcio ndarĩ Kĩgoco FM ũguo ngĩũnjũkĩte ministry kũu na ndauma studio ngĩkora nĩ ahũrĩte thimũ. Ndenda kwĩra mwĩroreri ũrĩa Ngai ekaga divine connection. Ngĩkora ahũrĩte thimũ na yarĩ mũteja tondũ ndakĩrĩ studio ndahoretie na ngĩkora I tried. Ngĩmũhoria ndwambire kũnjĩra direct. Ndiakwĩrĩra. Ngĩkora na kĩrĩa ndwĩra ningĩ mũndũ kuoga ndũ tita mbeca. Tita mbeca. Nĩ kuona nacio. Ngĩkora ndwĩ gĩtihotanaga. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrambĩte gũikara ũguo tu ndĩhithangĩte tũmawaya ũguo no ndĩrarikana gwĩ kũndũ twacemanĩtie nawe nake tumĩte happy handũ ũguo karĩ kandĩti. Okay, haya. Ndirikana na icio tũtiaririe nĩ handũ twathiĩte ũguo handũ barabara-inĩ ndakuona. So na njĩra ĩyo gereze no rĩu ona ndiakĩanĩrĩire mũno tondũ kĩonekĩtie ndakwanĩrĩrwo mũno no nĩ wega nĩ tondũ thutha-inĩ ũcio nĩ ndagĩcokire ngĩkwĩra ũrĩa gwagĩthire na maũndũ nĩ mega. Rĩu tũkĩmenyanĩte rĩu ndakiuma studio nĩyo ndokire ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩkora I tried calling you ciarĩ cia andũ aingĩ mũno no he imwe onokorwo ndĩmĩonaga wega onokorwo ndiamĩtheragia biũ no nĩ ndakoretwo ndĩna period yarĩ ho ya mĩeri igana ũna nĩ ndahoete Ngai ahe mũtumia through divine connection tondũ mũtumia to mũtumia nĩ ũrĩa umĩte kwĩ Ngai koguo mũtumia mwega aumaga maru-inĩ tondũ ũcio ndarĩ hĩndĩ angĩkuonia ũngĩkorwo na kĩeha na rĩu hĩndĩ ĩyo ndakoretwo ngĩhoya no rĩrĩa ndahũrĩire arĩ othe manjethete ngĩigua mũciĩ ũcio wa Florence rĩ nĩ ndĩrenda gũcoka njake kanyũmba tũgĩkĩanjĩrĩria gathabarĩ na nĩko rĩu gakinyĩte nginya haha. No ũyũ nĩwe rĩu Madam Dio rĩu ũyũ nĩwe PA wakwa na nĩ okĩte na agoka na kĩheo kĩa goro okĩte na kĩheo kĩa goro tũkire gũcokia. By the way Ezekiel nĩwe gawĩre andũ nĩtwemerete atĩ kĩndũ kĩonekana nona ngari ici cia gũthiĩ na gũkũ ikamba-inĩ ona ikuaga ũũ
kuaga ikatũndĩrwo indo tũtwamerĩte he kĩndũ kĩonekana na tũkiuga gĩoka nĩ tũkuga rĩu kũrĩ team Barũthi wa thayũ na team Kĩgoco mwana haha rĩu haha njamba haha nĩ njamba ya ĩno nĩ njamba ya Kĩgoco nĩ kanda ya Kĩgoco na nĩ wega nĩ tondũ nĩ matũnyitĩrĩire mũno hĩndĩ ĩyo na nĩ njũĩ ko nĩ ona arĩa Ngai egũtũma nĩgetha mathiĩ na mbere na gũsupport wĩra wa Ngai so rĩu ũyũ haha nĩ okĩte na thikũ 6 na nĩwe ũkire gũcũngio nĩ Barũthi na timu ya Barũthi yothe ĩni good mũkĩra ũrĩa ũngĩ rĩ tũtanoka nĩtũgũcoka he Ezekiel na mũtumia wake hena madamu nake wĩtagwo Karo nyita macini ĩyo Karo Ngũgĩ amba tũtarĩrie worire maitho atĩa na nĩkĩ kĩu wambire gũtũngana nakĩo wora maitho gĩkĩamba gĩkũraga ngoro maita merĩ ma gũkĩra ona kũra maitho mwĩroreri wakwa ni njĩtagwo Karo Ngũgĩ o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte ni ndorire maitho 2010 gwakĩte ota mũtugo ndakomete o ũrĩa gũkoma ũmũthĩ na ngeciria ngokĩra rũcinĩ o ta kawaida nĩkĩo gũkoma na gũkĩra ũrĩa ũrakomire nĩ kĩama ti kawaida tondũ niĩ ndakoma ndiokĩrire kawaida ũrĩa mũndũ amenyerete gũkĩra ndakomire ngĩonaga ngĩũkĩra ngĩkora itakuona nĩ ũndũ warĩ mũritũ mũno ũndũ wacenjirie hau tondũ nĩ ũraimagine ũkomete ũkĩonaga ũbangĩte maũndũ maku wega mũno rũciũ ngambĩrĩria njĩke ũũ ũgĩũkĩra ũgakora maũndũ nĩ magarũrũkire koguo ũguo nĩguo ndorire maitho itarĩ mũrwaru handũ ndokĩrire itakuona no gũtirĩ handũ handuraga ona hakana so nĩ wokĩra ũtekuona na nĩ nĩ warugĩte thigũkũ tondũ kwarĩ thigũkũ kwarĩ mweri 1 January 2010 yarĩ thigũkũ yarĩ nene nĩ ndarĩ na ageni my sister nĩ mokĩte na ngamarugĩra wega biũ na tũgatiganĩrĩra na makainũka mũkĩra nĩ mũkaranĩria rũciũ tũkerana nĩ tũkaranĩria rũciũ nĩ ona tiniĩ twaranĩirie nao maranĩirie na andũ angĩ makĩmera mwarĩ wa nyina ũrĩa maratindire nake ira ũramarugĩire kũmarugĩra ndarona warĩ ũndũ mũritũ mũno ũndũ onawe ũtangĩimagine na ũtangĩtĩkia so nĩ wora maitho hĩndĩ ĩyo wĩna mũthuri hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mũthuri na nĩ ndarĩ na ciana 2 mwana wakwa wa mbere arĩ na mĩaka 8 mwana ũcio ũngĩ arĩ na mĩaka 2 na nĩ ndarĩ na mũthuri rĩu nĩ gwakĩa nĩ ndokĩra itakuona mwĩroreri wĩcirĩrie ũrĩa kũngĩthiĩ ko nĩ werĩ ũngĩka atĩa mũthuri ũrĩa ndarĩ nake rĩ ndendete na ngoro yakwa yothe rĩ ndakiraga rĩmwe nginya ngaigua ngoro yakwa atengĩhũrĩra ngoro yake thĩinĩ nĩ kũmwenda rĩ ambĩrĩirie mateso nĩagire gwĩtĩkĩra ũguo nĩguo kũrĩ na akĩambĩrĩria mateso handũ ha kũnyũmĩrĩria we anjikagia ciugo cia kũnjũraga ngoro na cia kũnina biũ hĩndĩ ĩrĩa ndamũbataraga ahe ciugo cia kũnyũmĩrĩria we nĩwe waninaga hinya ngathira biũ ngaigua na ndiagĩrĩire ndirĩ bata no na ndiagĩrĩire nĩ gũtũra so mũkĩrana atĩa akwĩrire atĩa nĩgetha atuĩke atĩ rĩu nĩ mũgũtigana nĩgetha tũtuĩke nĩ gũtigana rĩ tũtirĩ ũndũ twaririe tondũ kwaria kwarĩ mbara tondũ niĩ nĩ kwarĩ na mwana warĩ mũrwaru kana gakwa karĩ mĩaka 2 karĩa kanini na nĩ karĩ karwaru homa na agagatwara thibitarĩ werĩ arĩ mũndũ wa njohi koguo nĩ athire kũnyua njohi ndamaindire kana mwana nĩ ekũnyua ndawa kana ndekũnyua rĩu oka hwainĩ rĩ na macohi make rĩ okire akĩnjũria nĩ ũheire mwana ndawa mwĩroreri ndĩrenda wĩcirie atĩrĩ mũndũ ũtarona rĩ ndawa ya maĩ rĩ egũthimĩra mwana atĩa ngĩmwĩra ona ndamwĩrire aca no ndiaririe kiugo kĩngĩ no anjĩrire ndũngĩhe mwana ndawa tondũ niĩ nĩ thire kũnyua njohi akĩnjĩra ikarathi ngĩgĩikara thĩ gĩtanda-inĩ ndecirĩtie kũnegena acoke akire tondũ niĩ ndiakĩmũcokagĩria rĩ niĩ ndatũnganire na mbara yarĩ nene mũno hĩndĩ ĩno ndirona nĩ akũgũthĩa ũrĩa kwenda ndagũkũraga rĩu arangũtha njikarĩte wega tondũ nĩ ta kũmũigĩra ndĩmũigĩire angũthe wega tondũ ndirĩgita no na ndiramenya ekũngũtha nakũ koguo nĩ ndahũrirwo mbara mbara yarĩ njega yo na nĩ ndaiguire kũremwo nĩ kũũmĩrĩria nĩ ndaremirwo nĩ kũũmĩrĩria
Kwarĩ ũtukũ wa thaa 8 mwĩroreri thaa 8 cia ũtukũ nĩguo ndoka ndahũrwo tondũ nĩ mũndũ ũthire kũnyua njohi ciake mũthenya o ũcio o ũtukũ o ũcio rĩ niĩ na ciana na nĩ kwauraga rĩ tuoire magũrũ thaa icio thaa 8 cia ũtukũ mwĩroreri ndiendire kũmenya tũgũcemania na kĩbara ciana ciakwa nĩ nini niĩ na niĩ ndirona ndaigire Ngai mbere ngĩra ciana ciakwa rĩu nĩ gũthiĩ tondũ nĩ ndonire rĩu haha ona korwo nĩ kũragwo ngũragagwo ingĩoragwo wega kahora tondũ ndirona na mũndũ arangũtha o ũrĩa arenda rĩu rĩ maica nĩ macenjia nĩ ũrabatara gũkorwo rĩu ũgĩteithio kuma hau in terms of atĩ kũrĩ maũndũ ũreĩkagĩra no ndũkũhota kwĩĩkĩra rĩngĩ rĩu gũgũthiĩ atĩa ũguo mũthuri ambire akĩremwo nĩmo mũthuri nĩ aremwo nĩ maica mau nĩ arigwo mũndũ ta ũrĩu tũngĩteithania atĩa rĩu nĩ niĩ kira kĩndũ nĩ niĩ kũrora ciana nĩ niĩ maũndũ mothe ndainũka gwitũ nakuo rĩ tondũ mũndũ akiugaga kaba gagĩkuĩre kwao rĩ mami nake ndetĩkĩrĩte ũhoro ũyũ na nĩ akuĩte ngoro biũ no nĩ hĩndĩ rĩu njokaga kũmũ understand onake nĩ kũrĩa arĩ ihinda rĩu rĩa gũcakaya tondũ onake akuĩte ngoro na akonaga mũndũ ũyũ ena ciana niĩ ndirĩ wĩra we ndarĩ handũ arerutĩra onake rĩu tũgũteithania atĩa nake twatiga handũ arerutĩra nĩ atĩ ndũngĩhota kũruta wĩra onake ndingĩhota kũruta wĩra ona ũrĩkũ na ngũkenie barothi niĩ ndainũka mũciĩ mateso marĩa ndacemanagia namo niĩ nĩ ndatigaga nĩ gwitũ mũciĩ nĩ ndatigaga nderwo thambia indo na mũtumia ũcio agathiĩ maũndũ make oke akore hena thaburia itanakumutha wega mami ũrĩa ũnjiarĩte akore hena thaburia ĩtarĩ theru inegene rĩrĩa ngũheo mũciĩ ũcio niĩ ndirĩ ndarĩona hĩndĩ ĩyo aranegenia mũtumia mũgima hĩndĩ ĩyo aranegenia mũtumia mwenzake no nĩ tondũ onake nĩ akuĩte ngoro akarigwo rĩu ũyũ agateithĩkĩra kũ ingĩerirwo hate nja hakorwo hena karatathi kamwe ũguo gatigĩtwo itahatĩte inegene rĩrĩa ngũnegenio ndũrĩ warĩona no nĩ njokaga ngona nĩ anjĩkire wega mũtumia ũcio ũmũthĩ nĩ tondũ korwo amenyeririe gũikaraga hau na ndirĩ ũndũ ngwĩka ona ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ũndũ ingĩĩkagĩra ingĩamenyerire o gũikara thĩ kũthambĩrio indo kũrugĩrwo kũhatĩrwo mau mothe okay yes so ndoga tũkĩmenye mũtũrĩre ũkĩhana atĩa kuma hĩndĩ ĩyo na nĩkĩ wĩkaga na watigire ihinda rĩigana gũkorwo ũkĩĩtĩkĩra coke kwĩ Ezekiel kama microphone kau alright rĩu mwĩroreri andũ acio rĩ ũrona hau matirona aya matũirio nĩ wega wa Ngai nĩguo tũirio maiganĩte na nĩ wakĩigua kĩhehenji gĩa Karo nakĩo nĩ kĩoimĩrire ũguo Karorire maitho nakĩo gĩkĩũra rĩu macio nĩ maitho mana nĩ mathiĩ ũguo Karo agĩkĩmenya rĩu rĩ ona ndĩ mũthaka ũguo na ndirona rĩ na kĩhehenji nĩ gĩathiĩ rĩ rĩu njikare na Jehova Ezekiel nakĩo rĩrĩ arathiĩ gũkua ngoro rĩ ĩno kĩgoco o rĩrĩ aria rĩ ũyũ mũtumia rĩ ũrĩa tũrathiĩ rĩu kũmenyana wega rĩ ũyũ mwana rĩu kaĩ makĩrĩ na bahati rĩu nyũmba ĩyo ĩna andũ atatũ as we speak arĩa confirmed na harĩ kĩrĩ gakuini kangĩ nako ke haha na rĩu kanjoinwo nĩ karĩa harĩ kangĩ ke haha gũkũ andũ nĩ aingĩ so nĩ mwacemania na nyina wa twana agwĩtĩkĩra na mawonje maku na moritũ maku mothe ũgwĩciria gwĩtĩkĩrire ũguo nĩkĩ wa mbere rĩ niĩ njugire nĩ ndahoete nĩ ndamenyete thiri ĩrĩa njega kana hitho ĩrĩa njega mũtumia ũrĩa mwega aumaga he Ngai koguo ndakoretwo ngĩthiĩ kĩgongona-inĩ na ngahoya Ngai ani connect na mũtumia ũrĩa ũkamenyerera mũtũrĩre wakwa na ũrĩa ũkamenyerera kĩoneki gĩakwa tondũ apart from gũkorwo nĩ maitho nĩ morire rĩ niĩ ndamenyaga atĩ Ngai ndarĩkĩtie wĩra na niĩ na Ngai ũcio tondũ arĩ oho maitho makĩũra koguo ndamwĩrĩte ndĩrenda mũtumia wa mbere mwĩtigĩrĩte Ngai mũtumia mwĩnyihia maũndũ maingĩ weci quality iria ndakĩrĩte Ngai na no kĩo rĩu hĩndĩ ndakiuma kĩgoco twĩ nawe mĩtambo-inĩ na ndarĩ na ihinda iritũ ndiarĩ haũthũ hĩndĩ ĩyo no Ngai no mwega tondũ rĩu nĩ tũgĩũkĩte gathabarĩ kega na Ngai nĩ ndĩrona nĩ arathiĩ atũrathimĩte nginya agatũrehera arata tawe na arĩa angĩ me gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa angĩ me kũndũ kũnene maratwĩrorera na magatuĩka kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ itũ yes wow so madam nĩ agĩũka ũkĩmwĩra dada yangu nĩ njikaraga gacingo kena haha ũguo ngurumo
ikubidi to ikuruka na guku nigetha ukimenya matura na hindi yo riu ndurona no woni onge gwake reke njuge nie ni ndamuonirie gwakwa no wakuonirie gwaku utarakiona aca riu ri turi arathime tondu riri tondu yakwaria ndiugo matara uthwire ni wonirie onge gwake tondu riri ni mawina gwaku no ni mwacemani nake ndikaraga kiubu riu ni agutware gwaku akuonie gwaku riu ndaikaraga kiubu ke guku Thika nake agikaraga Nairobi riu ukimuconvince oime Nairobi ndecina ni ugwati ni horo munene so na amuhengecirie atia onie ndikere mwiroreri mbuthi no ndi mukari na mbuthi ni oyo uguo nake ona ni ka beautiful ni kairitu very beautiful koguo mbuthi ndire na ndecio ndi mbuthi na wamenyire atia ni muthaka reke tumenya hau riu nie ni Ngai wandeheire image yake ya Ngai ni andeheire image yake in the dream na igua ni ndakoretwo ngihoya na hindi yo na ni ndiamenya kana ihinda ria Ngai rikinyite no but ni uria hena kindu gitagwo conscious conscious ya mundu imwoyo ikoragwo ya bata muno tondu ni mundu ni ekoraga mahoya maria wahoya Ngai akimarehe na njira nyingi riu ri ta riu nie nyumite Miru ndi Mumiru nake aumite Gatundu na no igua kirutaga wira Nairobi na nie ndagikaraga guku guona nie tuma cuguru-ini twakwa tunini na tunena tenene oguo riu Ngai akiriona gitumi tondu o haria gatwakiambanirie gathabari na nginya tugithie ndeti uguo maundu maingi thabari ciothe cia kihiko maundu macio mothe na ni nginya ha tugikinyite imagine ethanjira atiri na ndeciri kuthingire giki hindi ya utekuona ri kiroto-ini urotaga irotoro na kana urotaga atia hari funny question to no esidia ri no rigo kiroto-ini ukiona kirotoro na kana urotaga atia ndiciukaga maita meri hena andu amwe ingirota nyone na physically ndirona mundu ucio na hena angi ndotaga itekuona iki no mugambo ndiraigua no ndiraigua mundu ucio ni ndiraigua akiaria riu ni kudipendaga na kiroto kiu kirenda kumaanisha atia no gukundu urotaga ukiona na maitho wega biu mukiria story na jesi riu oyo na ni ndimuyu uria akoragwo hana Ngai ni andeheire we physically na tirita rimwe ni maita maiganona na riu tona hindi o ndakihoyaga nigetha nginya tugikinye level ya gukorwo ni twi kindu kimwe ri Ngai ni agikaraga tu uguo akandehera maundu make here and there gakimenya no gutikire mundu ikoragwo 100% perfect riu kumwe Ngai akindehera kiroto-ini agakini prepare niguo akorana na uyu mundu uyu waku ri ni agakorwo na kaundu ta gaka na gaka kangi ni tugathondeka so Ngai ni aharagiriria physical spiritually na ni ndirakenera Ngai tondu ungiikara mutaratara-ini wa Ngai nake aikaraga thiini waku yes very good tamunagera we goni tuone kana ni aragia na guthekaratheka ndete maundu ma microphone muno ni athemaga microphone muno na kamera ni wetigirite muno hi etagwo atia etagwo Florence Wangui Florence araria kahora itananirira etagwo Florence Wangui wacemani na kadeno ku kadeno ndamiguire kigoco oguo yoiga oguo hindi ria okite testimony ukigua atia kiundu testimony kiundu kiho but niere niona kuhiriria microphone muthenya ucio ndiahingurire radio riu ni ndauma na kuria ndaumire ri ndakinya nyumba riu ndathire hingurire kora ni hindi araria ndambire kuiga mbuga ndethikiririe rugano rwa uria atumia marekanagia mbuga amba iga icio hau riu niere akika ati rugano rwake arikia niguo atuire kuheana namba yake na ngioya kiria ngioya namba yake ya thimu ndoya namba yake ngimugeria muthenya ucio kuhura no thimu yake yari busy muno gitigana nayo the following day niguo acokirie akihurira riu tugikiarangia kimwira riu akinjuria we nie ndiku kimwira ndi Nairobi uguo kinjuria na riu ri ni ndakena muno ni gukigia murata tawe uguo tukiarangia no ndaranjira undu emuge thutha wa thiku ta igiri ri yani
o mathaa rũcinĩ wokĩra akahũrĩra haya thaa 7 ahoragia nĩrĩ akahũrĩra haya ongorwo nĩ supper nĩ make sure nĩ anjũria kana nĩ ndĩte nĩkĩ njereirwo nĩ kũrĩa maũndũ ta tũu rĩu twaikaranga tũkĩarangio ũguo rĩ nĩguo acokire akĩnjĩra tũcamanie Thika na rĩu rĩ kĩũria before mũcemanĩtie rĩ nĩ waigua rũgano rwake na nĩ waigua ndonaga akwĩra mũcemanio ndũramũrio gũka atĩa gũka Thika niĩ rĩu nĩ anjĩrĩte harĩa ngũmũkora Thika koguo rĩu niĩ ndendaga at least tũthiĩ tũcamanie tondũ nũna rũgano rũu ndingĩacokerire thimũ-inĩ yani twarie thimũ-inĩ rĩu nĩ ndendaga tũthiĩ tũikare thĩ twaranĩrie nake na nĩguo ndekire ngĩũka Thika ndoka Thika no gatukutuku tuoire kĩnjĩra tũgũthiĩ kwarĩri mũciĩ wow mũthuri mũge ndeto cia buroti rĩ na kwenda ũhoro wa mũng'etho tũgĩthiĩ rĩu na tũkĩaria twaranĩria nĩguo rĩu akĩnjĩrire ũrĩa we angĩkĩenda na niĩ ngĩkĩmwĩra rĩu nĩ ngũkĩmũhe kĩ nĩ ngũkĩmũcokeria nĩ ngũmwĩra nĩ ngwĩciria rĩu ndeciria nĩ ngũmwĩra behave ta tũirĩtu tũrĩa tũngĩ reke thiĩ ndĩciria no we nĩ wamenyaga ũndũ ũcio nĩ wa gũkenia rĩu hau ho twambanĩrĩirie nake rĩu tũragĩkoretwo nake ũguo nginya hĩndĩ ya COVID rĩu nĩetha rĩu yũke no rĩu nĩ agĩthire agĩkinya makinya marĩa makinyagwo na agĩthiĩ mũciĩ hau ananĩrĩra agĩthiĩ mũthuri ũyũ ũgũranĩte kana mũtino wene agĩthiĩ na agĩgĩtwarĩra atumia kĩrĩa mabatarĩte gũtwarĩrwo na athuri gĩcagi tũkĩrĩkia ũguo rĩu mweri wa gatatũ rĩ nĩguo twakĩrĩ twĩke atĩ endaga twĩke ũhiki we nĩ aregaga kũngururia ũkanda ĩno nayo nĩ honoku rĩu nĩarigagwo Ngai rĩu gũgĩgĩkinya ũguo niĩ COVID yoka niĩ ndaiguire mũndũ anjĩra rĩu niĩ ndirakwenda Nairobi tondũ COVID ihũrĩte mũno Nairobi COVID kũu COVID ĩrĩa ĩ Nairobi ĩgũnina mũndũ wake nĩguo anjĩrire rĩu tũgĩkĩrĩkanĩra na ngĩgĩka atĩ niĩ rĩu ngĩũka ndoka tũgĩkĩambia gũikara rĩu nginyagia hau Ngai agĩtũkinyĩtie agagĩtũrathima nginya na mwana nĩ tũrakenera Ngai rĩu rĩ kĩũria nĩ akũhe maũndũ make mothe ndũgwĩtigĩra kũrĩa gĩcagi ndahikio nĩ mũndũ ũtarona andũ mekuga atĩ atumia a gĩcagi nĩ ũrĩa maragia ndwĩtigĩrire atumia a gĩcagi niĩ matimakagia hakwa niĩ ndimakaga waigire ĩno nĩ decision yakwa mũthuri nĩ wakwa nĩainũka nake gwakwa nĩ itua rĩa ngoro yaku koguo acio angĩ rĩu ũrĩa mekwaria rĩ ũcio nĩ thĩna wao maria mũthenya ũtukũ makome mũtũrĩre ũthiĩ na mbere nĩ mwambia gũikarania rĩu mũtũrĩre naguo wake rĩu nĩ kuga maũndũ mothe nĩwe ũrĩkaga maũndũ mothe akoretwo agĩthoma nĩguo so nĩ kuga atĩ ndakoretwo atĩ arĩ na wĩra angiuga stable na COVID nayo nĩwe ĩno nĩyoka mũgũ survive atĩa kenjuge Ngai no mwega niĩ hakwa he tũkuo ndakĩrĩ natuo wendagia ndendagia koguo nĩ ndagĩthire na mbere natuo rĩu nginya rĩu COVID yagĩũka rĩ tũgagĩkaga atĩ kamwe twĩrĩ ũguo kwĩhinyanĩrĩria ũguo haya ngĩkĩngera ngĩcera mũciĩ ũcio na Ngai agĩkoretwo arĩ o mwĩhokeku kuma hĩndĩ ĩyo so cokeria Ezekiel tũigue ũhoro ndĩ haha rĩu ngero nĩ weo ndĩ haha wagĩa na ngero ndagĩa people rĩu nĩ ũcio Ezekiel nĩ acenjia yes hihi andũ waragia nao tene wambindirwo wambe gũthe buroko hatiarĩ hahũthũ barũthi tondũ atogwo mũroreri ona ndĩ TDH tall dark and handsome so hatiakĩrĩ hahũthũ hakĩrĩ na angĩ ũguo nĩ gũtua mĩnyororo rĩu ona kĩrĩa gĩatũmire ndĩmũrehe tondũ nĩ handũ agweta ũrĩa twakĩũkire niĩ ndiendire twarĩrie ndeto citũ buroti twetũ mũndũ tũingĩ twaragĩria buroti gacoko kaiguaga nĩ na atiganĩirio buroti buroti no gwatiganĩirwo so niĩ ndamũrehire gwakwa na tũgĩthiĩ nyũmba mũthenya ũcio no ndendaga one
ati wathe ti kwiremwo uria ndaugite mitambo-ini ni ndakiri na kanyumba karia ndagikaraga nigetha ndagioke agiciragia arikaraga kiria gitara-ini so ni ndebangangite uguo kidogo kidogo na tondu wa tha cia Ngai na tugikiambiriria hau and na Ngai akiri o mwega tondu otoguo ndekirite mwiroreri ni ikoragwo ndi mwandiki wa mabuku na ni ndagitagwo hindi o kamwira covid igiukite ndagithiaga ndetagwo kanitha-ini ngathie ngakihunjia nga motivate na ngendia mabuku maiganona na CD ciganona in fact hau ha CD aria mararora ma subscribe YouTube yakwa Ezekiel Mutugi TV kwa YouTube nimekwirora mawira maria Ngai ahete na maria ndutangaga nginya nyimbo ciakwa ci hau uguo so riu tukiambiriria muturire hau na Keru ni akoretwo akiendagia tuindo twake twa thoko tuona kindu kinini tukau boost kidogo riu nginya riu hindi yo covid yakiingiria hau niho hakiri riu hari na nditi no Ngai agiguteithia hindi ria wagiukire mucii gutuona na maundu makianjiria gugicenja cenjio uguo Ngai agithia twambararitie no ni ngenagira Ngai tondu ona hindi yo twari na kuria thi piuri Florence ndakuire ngoro tondu ndakimutaririe ngimwira riu ni rimwe ndio kirathi ndie ndandikwo ni TSC na I'm a qualified teacher so ni thomete Machakos Teachers College na graduate so ria ndamwiririe about ndikirira andikwo agikinja gutina thina ni turi ruta ngatuma wira turia tu pesa cia murehaga ni wendo niki wendo Ngai ni akoretwo atu connect already na wendo ucio niguo andu aingi mabati ukorwo menaguo tikuroraga indo iria mundu enacio kana kiria mundu enakio tondu indo ni Ngai uheanaga na utonga ni Ngai uheanaga na ona woka wendo ndubati kunyihanyiha na hindi yo riu agikinyitirira na nginya ni atikinyitirire nginya umuthi na nikio na riu woka nginya gugicogia mwana yes wow very good riu ri tanengera kano tuigwe nake uhoro wa kano tondu nake ni akirire kaundu keho ya coge asa gucoka ngicoka yes wana atia gutire uru riu ni gwakinya ati people ni ora maisha me guikara atia people yora na riu haha ukirika ile tunyarari maitho ni macio ni mathie gwika atia ni wiguaga andu aria maturaga thaini cia Ngai ucio niwe ndehokire muno hindi ria ndorire maitho na muthuri nake akiumagara ri ni ndetikitie gutire Ngai miaka iri igigathira ndaugaga gutire Ngai na gutire no thutha uyu ri ni reke njuga ni nyonete Ngai no korwo ni hari mundu nditigirite ri mwite Ngai maundu maria mangi mothe no njage kumetigira no Ngai ucio mutura muoyo ni ndimwitigirite muno tondu ni anyumiriirie wega-ini muingi ni ndarigagwo ni ndatigirwo ciana ndire wira ndirona aciari akwa matire na ki kana ki ciana ici ni igakura kana gugathia atia no nake Ngai ri mundu wothe wihokaga Ngai na mundu wothe utumikagira Ngai ndoragira ni mbeu iria wiguaga cia Ngai itiumaga itihohaga ba itike kana riua riare ni haha nginyete ndingikwira nginyete atia ni ndingikwira njagwo na iguru ngatwarwo ku ndingikwira turiaga kumako ndingikwira tunyuaga kumako na tondu ndina ciana nyumba ndingikwira turihaga kumako no ni tuturite koguo tuturaga thaini cia Ngai ithui tuturaga thaini cia Ngai na andu ta inyui baruthi aria mokaga gutucerera makenda kumenya tuikaraga atia koguo ri inyu ni inyu muhuthikaga ni Ngai nigetha muke miturire itu ihote guthie na mbere tondu Ngai ndangirehe we ahuthiraga andu nigetha moke mahote gututeithiriria riu ithui na ithui kiria tukoragwo nakio muno ri ni ciugo cia kumaniriria ni hakwa ndauga ndaninire miaka iri itari ndeetikira na itari ndetikia muturire mundu no aturi atakuona riu thaici ni menyaga ni hari mundu wi ihinda ta riu ria miaka iyo iri ndaturaga ndiraga ndigagwo ndi waki ndaugaga kabaingi akuire ona kabaingi oragirwo hindi yo ndahurirwo no ni atiriri ni nyendete kumiriria mundu muno ngira mundu ndungigwa uture haria wagwire
nguo nĩ hũragwo rũkũngũ ona wagwa ndoro-inĩ nguo nĩ thambagio na ĩgathera na mũndũ akahota gũthiĩ na mbere. No kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ahote gũthiĩ na mbere nĩ kwĩĩtĩkĩra na kwĩyenda. Okorwo nĩ harĩ kĩndũ gĩteithagia mũndũ nĩ kwĩyenda. Nĩ ũguo ũranyona Barũthi, okorwo he mũndũ wĩyendete ta mwĩte niĩ, ona andũ nĩ mandoraga thaa ingĩ makauga ndĩ mwĩtĩi, no nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, niĩ ndaga gwĩtĩĩa niĩ mwene rĩ ngũtĩĩo nũ? Hĩndĩ ĩrĩa wĩmenete gũtirĩ mũndũ ũkwendaga onao. Wekwo kaũndũ kanini ugaga nĩ tondũ ndirona nĩkĩo maranjĩka ũũ, no nĩ tondũ ndwĩyendete we mwene. No hĩndĩ ĩrĩa ũkeyenda tondũ tũrĩũkaga tũkahĩtũka we na mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere. Yes. Okay. So tũtigĩre watwĩra nĩ wathiĩ gĩcagi na rĩu Nairobi ũgũcoka atĩa? Na gũconvince ciana atĩ ũcoke Nairobi nĩgetha gũtuĩke atĩ rĩu no nginya mũthiĩ na mbere na mũtũrĩre? Barũthi ndiarĩ gĩcagi gũkoreti hau. Kũrĩa mamu wanyu arĩ nĩkũ? Mami e gĩcagi no niĩ mwene ndarĩ gĩcagi. Ndahikĩte gĩcagi na ndahũrĩirwo gĩcagi. Wahikĩte gĩcagi? Pole ya ngũciĩ-inĩ Nairobi. Nairobi njũkĩte itakuona ona ndingĩkwĩra gũkoragwo kũhana atĩa. Ũcio nĩ ka wĩ Nairobi. Ũcio nĩ gwandora. Nĩ kwĩrwo werirwo wĩ Nairobi kũndũ gwĩtagwo Makongeni. Nĩ kwĩrwo nderirwo ndĩ Nairobi no nĩ nginya gũka gwakwa rĩ kĩu nĩ kĩama. Ona ndwameka no nĩ Barũthi. Ona tiga mũigua radio-inĩ nĩkĩo niĩ tiga rĩu kamũgambo ngaigua gaka nĩ karĩa njiguaga kĩgoco-inĩ gakiũmĩrĩria andũ. Koguo rĩ niĩ itakuona ndarĩ mũgĩcagi mũndũ ibarũa ibarũa gũtirĩ ona kĩmwe itarutĩte niĩ Barũthi ũrona gũthiĩ kware mũndũ no one ndĩ mũthaka ndĩ mwerũ ĩ ecirie mũndũ yaciarĩirwo taũni. No watigĩte wĩ mwerũ ũguo nĩ ũririkana? Ũũ nĩ born taũ. Aca ndiarĩ mwerũ ndiarĩ mũthaka ũũ mũno, gũciarwo ndarĩ o mũthaka no rĩu ningĩ ũthaka nĩ wongererekire nĩ tondũ wa Ngai. Barũthi gũtirĩ mũndũ ũteyũĩ. Atĩ ona ũtekwĩona nĩ wĩyũĩ? Ona itekwĩona nĩ ndĩyũĩ na nĩ tondũ nĩ ndĩyendete rĩ na nĩ njũĩ ũrĩa njiguaga nĩ tondũ wa kwĩyenda rĩ. Koguo nĩ njiguaga ndĩ mũthaka tondũ wa kwĩyenda na nĩ menyaga ũrĩa ingĩikara nĩgetha njigue. Ona andũ nĩ makĩnjĩraga tondũ andũ aingĩ nĩ marakĩona rĩ nĩ makĩnjĩraga. Yes. Wow. So ndĩrona mwĩna thimũ iraria. Ezekiel ndĩigua thimũ yaku ĩkĩaria. Wĩgo yaku Karo? Yakwa ya. Mĩhihinyo andũ tũkũigua kĩaria nĩgetha twĩre thimũ icio ioparĩtaga atĩa na mũsurvivor atĩa na ũmĩkuhĩrĩrie microphone nĩgetha tũigue. Nyambe ndĩmĩongerere volume nĩ ngũmĩruta rutĩte. Ndĩgua nginya Ezekiel nĩ ĩraria. Thimũ ĩno ya mwĩro ĩno rĩ nĩ touch screen. Na thimũ ici nĩ itũteithagĩrĩria gũikara, thimũ ici itũteithagĩrĩria gwĩka kĩndũ gĩtagwo gũikara na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ta rĩu ũkenda kũhũrĩra Barũthi rĩ, for instance ũrenda kũhũrĩra ũgwĩka atĩa? Rĩu mũndũ athiaga kwa contact the contact ũthiĩ ũhihinyĩte nginya yarĩ ndaingĩra kũu gwa contact rĩ coka nga search yoka rĩu yakwa keyboard hau gũcoka ndĩmĩgethe rĩtwa ya Barũthi. Ngũnyitĩre microphone. Nyitĩraga microphone. So ndaingĩra hau rĩ ndĩka F R coka ngoka haha Barũthi inda ĩyo nĩ namba yaku hau ngamĩkĩra hau ĩkanjũria ndenda kũhũra na raini kĩ tiga tũigue. Okay, ĩno yauga Safaricom sim one was used last tondũ nĩ tũkwaranĩria nĩ ũkũhũrĩire. So gacoka rĩu gakĩdial rĩu gakĩdial ũguo gagĩthiĩ gwĩ Barũthi. Haya twauma kũu tũkaingĩra kĩndũ gĩtagwo message for example. O kũu kwa message rĩ ĩno nĩ ndeithagĩria rĩu message o yothe ĩngĩũka nĩ thomaga. Ona mũndũ angĩndũmĩra message o mũthemba o wothe rĩu nyingagĩra hau ha message. Ũmenyaga atĩa nĩ ĩrathira mwaki? Nĩ yugaga bado nĩ yugaga battery low. Nĩ kũni alert battery low. Rĩu ona eroreria arĩa megũsubscribe Ezekiel Mutugi TV tũmaũndũ twakwa tuothe niĩ njĩkagĩra haha thimũ-inĩ tũingĩ tũrĩa twĩ kũu YouTube-inĩ. Mũndũ angĩgũtũmĩra ka video WhatsApp nĩ ũgũkona? Ka video nĩ gegũka no rĩu ũndũ itangĩka nĩ kũigua. Nĩ kuona itangĩkona no nĩ ngũgĩgathikĩrĩria ndĩkaigue. Okay. Yes. Haya Karo nyite microphone ĩno. Rĩu we nawe ũoparĩtaga na nyamũ ĩyo atĩa? Ĩno nyamũ rĩ na ti nyamũ nĩ thimũ rĩ. Thimũ ĩno nĩ kaũndũ kahũthũ mũno kũmĩoparĩti. Nĩ tondũ ũrĩa wothe
Tariu iranjira de unlock swipe na 2 fingers riu nda swipe uguo ri riu ni yahinguka agakwira i home ikanjira i home riu ni yanjira ni thaa 11 na 54 riu ndenda guthie kwa nini ndamiuria ndamihinya ndamikate haha kamuico gaka ni gagukwira tha kamuico gaka kangiri ni gagukwira percentage igana atia ya mwaki riu ndenda kuhura ona ni ri nyingiraga guku kwa phone kau ni kwa messages ngathie kwa phone iyo ni phone ga double tap double tap ri okorwo ni tukwaritie nawe ri njukaga haha kianda handu he recent calls iria tukwaragia nacio iria twaritie nacio muthi kana ira riu yanyingiria kwa andu aria twaritie nao igakwira uhoro wa today yesterday igathie uguo ekwirite tariu ucio ni mundu wi buroko-ini nikio yauga out rejected call ni mundu burokete wa muburokire niki ni guthumbura ni muherega Ibrahimu arenda atia icio ni twari muthenya ungi ucio ungi marumaniriire nake haha ni barothi wa thayu no tondu ndimusavite ri namba yake iroka i namba haha tutigugitinda tukianirira uhoro wa barothi wa thayu riu aciangi riu magagiuka marumaniriire riu okorwo ndirenda gucoka kwa message ri gucoka guku kwa back double tap njuke guku kwa message iranjira ndina message 8 riu ngiambiriria guthoma haha messages ri ne guthomagira thikiriria igwira irathoma kai ndathomeje iyo ni M-Pesa ni ngugurite credit ona mwiroreri ni akigwa balance yakwa ni ya ciringi 30 riu iyo ni kuhurwo irahurwo haya merenge thimu yaingira ri yukaga ikiugaga nu urahura okorwo ndisavite mundu ikundehera namba okorwo ni ndimusavite iguke gwete ritwa riu kiria kingituma njage kumenya niwe barothi urahura ni angikorwo ni ndamikorwo ri ndigwetete ritwa riu ni rwimbo iraina no ingikorwo ndi hau njigwe ni yagweta barothi kana Ezekiel ni ngumenya nu urahura koguo uguo niguo tuthiaga M-Pesa ndingihenio maundu mothe nginya Twitter nginya kila mahali ni tuingiraga tondu Ngai ni Ngai Ngai ni Ngai ri merenge yo araga kuhurira niguo niguo mucabaibaga uguo niguo tuturaga okay tondu Ngai ni Ngai so Ngai akoragwo ari hamwe na inyu gutiri undu muremaga gutiri undu ungiturema gutiri undu uturema riu ri niki kiana kumakia muno Karo kuma wora maitho niki waiguire mahe kindu kiora na ndiuria gugucoka gwikike muturire wakwa no wacenjia na ndiui maisha makwa megikara atia niki kiu waiguire ta giacenjia completely kumakia maitho makwa ni mora no riu he undu fulani riu ma uguo ndikaga atia barothi maitho mo mena ni mamakirie no na muthuri no amakirie no riu kiria kiamakagia muno ri gutura thi no atia andu mariugaga atia maundu makwa ri ndirikaga atia ciana ciakwa ri ni kunjitikira andu aitu ri guguikara atia tondu ni twana na barothi andu magite na mawathe fulani andu ao makamarega na ni tui andu aingi muno riu ndu ucio ni ndaiguaga ukimakia muno ngarigwo Ngai gugathie atia muturire ugaikara atia no ni nyonete Ngai ni tondu na ciana ciakwa ni manyendete muno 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 na ni manyonagia wendo wa magegania uria utumaga njokerie Ngai ngatho na ngona na kweli ndi wa bata magwitikiririe atia na wa maiguithirie atia nigetha ma understand ati mami wao ndakona ringi gutiri hindi makaniria nake akimonaga undu wa mbere ndora maithoro uguo ri ni njugire mwana wakwa ari wa miaka 2 undu uria wandiragia muno barothi ni riria ndaiguaga mwana wakwa agikumwo ni mundu akerwo we Mira riu ndaturagwo ngambiriria kurira tondu ni ndiraigua agikumwo no ni mwene ndingimenya kana ena Kimira kana ndari ngacoka ngona mwana wa miaka
kenana no rahura nguo nginya ciakwa tondu nie ndingihota kwikira undu ucio ni waturaga ngoro yakwa muno na ngaigua muturire o ndingiikara ndingitikira kuona ciana ciakwa igitecekaga o haha ndi muoyo koguo na kaba ingikua nie njeherere muturire uyu no nguga Ngai no mwega Ngai uheaga mundu kwiitikira na kuona nie kuhota guthie na mbere na andu aria nao manyitagirira andu Ngai angiro matura marathimite ni hari mundu twacemanirie nake otonaga akinjira challenge nene yakiririe ndarona yari ndithiaga kiorote tondu andu ingi ni moyaga ucio tari undu wa kawaida no ni kuga mundu wothe wora maithori ni kuga no nginya hakona procedure undu ucio ni muritu muno wagweta uguo ndaririkana hindi iyo ndora maithori ni gwakoragwo gutire na mundu mucii mundu uria wi hau ungindeithia ni kahi gakwa ka miaka 2 na ni ndirikanaga muthenya umwe gakindwara kioro kanyitete nona no kana kanini na ona no Ngai wakahete ugi ucio wa miaka 2 tukigera tugikinya handu hari na Maria kanjirire we mamu ni uguthie wega we kana nguguithanie Maria-ini nona ni kana kanini gatira understand niki kirathie na mbere no gakinjira uguo riu ningi ndiakonirie ni ndarira no ni ndaturirwo ngirigwo Ngai mwathani tondu ndacuka ndaririkana ndikona ringi ati muturire niwe wa gutura nyitagwo guoko guthii kioro nakuo no challenge nene muno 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 kwanza mundu angikorwo atathiete thukuru ukabundithio uria ungihotaga angikorwo ni kioro kia irima ukabundithio uria mundu ethaga irima wega ona okorwo ni na kuguru tondu ndungikingira na hoikin kioro ni muthuri waku ri of course wakwira maitho wari na muthuri ni agutwaraga we mwenyewe muthuri wakwa ndandoraga kioro ona ingianyitirwo ni kioro tuko baruthi no cio niguo ndure utumaga nyone andu angi ni ndiika ni moe Ngai no ni tumohagira nigetha tukahota guthii na mbere ni ndirikanaga muthenya umwe ndahikirwo biu na wi mundu munene ni hari maundu tangika anjirire we ni ndiragutwara ni ndirauma mirigitine koguo ri thio shughulike na kuu nyunjuri ngui ni iguka gushugulika kiugo kiu ona umuthi uyu gitumaga ndure njiraga Ngai ni mwathani ndukanareke njikare nyumba etari na kioro ni tondu wa kiugo kiu nderirwo ona umuthi nduraga ndikiririkanaga koguo ni njiguagira andu tha muno na ngahoya Ngai amahe tu umenyo tondu ni tikwenda ndendire ndikore itakuona kana gukie na gutire undu ndekire no ibaruthi ni hari maundu mundu ekaga ugacokaga kujuta thutha-ini tari mundu angikaga abortion ri angikaga mwana ri ni acokaga kwirira muno kai ni kabaita angikire uguo riu nie gutiri kaundu ona kamwe uguo ndicirithagia ati ngauga ko ndiekire undu muna maitho makwa matingiorire koguo ri gaka ni kaundu tu kangorire oro uguo na njuge ota ibuku riria Johana wa mbere muhari wa 3 hindi iria Jesu acemanirie na andu mendaga kumenya mundu ucio aciarirwo atakuona niki Jesu augire tiwe na ti aciari ake mehirie no nigetha mawiko makwa monekanage maundu mangi ni mekikaga nigetha Ngai egocithagie Ngai onekanage ni tondu maundu mangi ona ungigeria gwiciria gwathire uguo niki ni kwanza he kiuria ndiyuragia gwitu tuciaritwo twi mugwanja airitu atheri ndiyuragia Ngai gitumi gia kunjagura gatagati kairitu mugwanja ri kiari kiriku no ni njokaga ngona anja tondu ni nguruta wira wa Ngai ni ngumiriria mundu wi hau ucio niguo wira uria Ngai anjitiire na ndigutiga so na waciarwo of course ugire ati wakomire kawaida uria tukomaga na tugeciria ati no ukire rucini wi sawa no ugiukira utekuona na ndui handu ha guturaga ndire handu handuraga uria mundu aigagirira muthuri na mutumia yake makehumbira riu ni gukoma riu ni gukia riu gwakia ndokirire itakuona na gutire handu handuraga ucio niguo ndu uria ri ono how did you behaved wokira wona ndurona ndokira ndakora ndirona ri tondu riu ni ndageria kwira andu ona hau ni hagia andu aingaingi tondu muthuri ndamwira ndirona ndashughulikire ona muthenya wa mbere ona ndaika ya mbere gutamuka kiugo ndirona ndashughulikire aumirire agithie na kuu bara agithie na kuu bara kuri andu arika riake koguo ria ndabehavire ri wokira oro uguo ri wambaga guthie kahinda nigetha ugeteithie riu ndarigwo ngwira mundu nyita ati ana ni muturire itamenyerete ri nie ndathire nyitiriire ruthingo riu mundu riu ni ndakiwi ha kuria hahanaga
ruthingo nĩ ndamenyaga rwĩyunaga atĩa mũndũ agathiĩ na hau nyunjurĩ niĩ ndambĩrĩirie gũthiĩ na rũthingo na ndathiaga ngĩrĩraga barũthi tondũ rĩu nĩ ndarigwo Ngai nĩ nakũ gũgũthiĩ atĩa rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie gũthiĩ na rũthingo nĩguo mathainĩrwo nĩ Ngai na ngondũ ũyũ nĩ serious rĩu nĩ kwambĩrĩria rĩu gwĩciria nĩ atĩa kũhũrĩra andũ a gwitũ thimũ rĩu ũguo nĩguo gwaikarire. Aya cokeria Ezekiel nake tũgĩthiĩ na mbere. Yes. So Ezekiel mũtũrĩre nĩ wagĩcenjirie pio nĩ mũcenju gũgĩkinya hĩndĩ rĩu no nginya wĩtĩkĩre ũrĩa kũrĩ na mũtumia etĩkĩre ũrĩa kũrĩ nĩguo na mbathi ĩno ya family ĩgĩthiĩ na mbere nĩ ma. So what are the challenges ũkoretwo nacio ngiuga kĩhiko-inĩ gĩaku tondũ andũ arĩa angĩ nĩ makiugaga mũtumia wakwa nĩ andumaga rĩ mũtumia nake kũiga mũthuri nake nĩ okaga acereirwo rĩu mũtumia waku ndangĩkũruma we na ndũngĩ ũka ũcereirwo tondũ ũragĩthiĩ kuona ndũrona. So what are your challenges? Challenges of course handũ hothe hena andũ mataciaranĩirwo rĩ hatiagaga hiccups maybe andũ mathano mere o torĩa Mũgĩkũyũ augire matiagaga gũkomorania but he kĩndũ kĩmwe gĩtagwo the spirit and the power and the principle of understanding icio nĩcio ikoragwo nĩcio itũtũrĩtie tondũ rĩngĩ tũngĩaga gũkorwo twĩna understanding no anjarĩrie kana ndĩmwarĩrie kaũndũ kamũ-offend no nĩ nderire Ngai niĩ ngoro yakwa amĩthondekage na thondekage yake nĩgetha as quick as possible tũkagĩaga na solution ya tũicio tũrĩa twĩho tũngĩgĩũkĩra na tũrĩa tũgoka tondũ andũ arĩa moĩ mendaine na Ngai tũkoragwo tũhetwo privilege na solution ya any problem that comes in our life na nĩ njugaga atĩrĩrĩ Maandĩko in the book of Matthew 5:7 yugaga blessed are the merciful for they shall be shown mercy na mercy nĩ kĩndũ gĩtagwo tha angĩkorwo niĩ ndĩ ta mũtugi ndanahutia ngoro ya mũndũ ngamuonia gĩko kĩa tha ona kũhetũkĩra tabarĩra iria ciothe twaneka nawe barũthi na mũndũ akahona kana akagĩa na solution ya mũtũrĩre wake ona kĩhiko-inĩ gĩakwa na maũndũ-inĩ makwa ma mũtũrĩre no nginya Ngai nake anjiguĩre tha. So that is one of the key things kĩrĩa ingiuga. Secondly ndaici tarĩu no akĩona tũkĩrĩ na kana ke haha nake ndarakoretwo agĩthiĩ wĩra COVID-19 nĩ yokire na tũkĩrwo rĩu ithuĩ twĩkĩndwo matwĩtire vulnerable tondũ wa condition ĩyo matiamwĩtire vulnerable na makĩmũhe irio matiatwĩtire vulnerable macoke matũrehere kanta ya irio nyũmba na matiokire magĩra landlord magĩtigatũrĩhagie nyũmba of which nĩ tũretĩkia Ngai thutha-inĩ ũyũ kana ihinda o rĩothe Ngai nĩ agũtũrathima na mũgũnda witũ na nyũmba itũ handũ tũrĩikaraga ona tũkarĩithagia ngũkũ citũ tũkaheaga andũ irio ona makĩiguaga wega tondũ Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ o level na ĩrĩa ĩngĩ rĩu it's another major challenge challenge ĩngĩ tũkoretwo nayo nĩ challenge ya kũgeria ku understand who God is. This is the reason kũgeria ku understand who God is nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ta mũtugi Ngai nĩ ani connect na barũthi nĩ ani connect na Florence na family yakwa nĩ yaneneha na nĩ anjĩria kũhe mercy ministry na mercy ministry no rĩ ndiramĩruta taru acio twauga kũrĩa gwakwa Ezekiel Mutugi TV kana Facebook Ezekiel Mutugi VI mangĩcera kũu nĩ mekwambĩria kuona mawĩra marĩa ngoretwo ngĩruta off late na nĩ mawĩra ma mercy ministry gacoka ngakinya handũ ngaigua ndaheo burden which is not a burden to me no kũrĩ andũ aingĩ no ikorwo i burden ngakorwo nĩ ndaheo nginya kana ndika-adopt ga-adopt kairĩtu keho by the grace of God na nĩ wega nĩ tondũ nĩ kĩheo kana kau gakoretwo ke mũtũrĩre-inĩ wakwa na Florence na twĩna so warora maũndũ macio mothe ũkageria ku understand Ngai nĩ kĩ Ngai arenda ku extract kuma mũtũrĩre-inĩ wakwa no rĩu ngakĩmenya atĩrĩrĩ Ngai ũcio wanyũmbire rĩ na agĩtũma maitho makwa more na agĩkĩra tũmĩigua tũu tuothe tondũ ibuku rĩakwa rĩtagwo A Thorny Life agĩkĩra tũmĩigua tũu tuothe thĩinĩ wakwa nĩ amenyaga maumĩrĩra makwa makorwo mahana atĩa na kũrĩ ona andũ aingĩ mũno nginya visually impaired gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kũhetũkĩra tabarĩra iria twaneka ndanageria kũmateithĩrĩria nginya kũmeka kĩndũ gĩtagwo placement
placement nĩ kuma advice kũrĩa mabatie gũthiĩ meko rehabilitation angĩ nao magakĩma advice mũndũ rĩngĩ na condition ya HIV ekwambĩrĩria ha nĩgetha mũtũrĩre wake ũthiĩ na mbere. So ndageria ku understand maũndũ maya mothe ngacoka ngagĩa na challenge ĩngĩ ya ku understand andũ. Kĩrĩa gĩtũmaga njage ku understand andũ biũ nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere andũ nĩ manjĩrire rĩu Mũtugi we nĩwambĩrĩria gũthiĩ kwĩyanĩka media-inĩ wete wĩna HIV nĩ ũkagĩa mũtumia. Rĩu ũyũ haha rĩu andũ makĩanjia kũnjikĩria rĩu we wĩna HIV ndiũ kana nĩ ũkagĩa mwana. Gaka kana haha na kana nĩ kana karathimeke, kana very handsome. Ngai nĩ anyonetie nĩ kaboi ona nginya gagĩthondekwo nda-inĩ ya Ngai ya nyina wao. So maũndũ macio mothe ngĩgeria ku understand mothe nĩ makoragwo mekĩriga na Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga niĩ Ngai atanyonetie what will happen through dream or through vision. Na nĩ tondũ wa gwĩconnect na Ngai tondũ ta rĩu arĩa othe maratwĩrorera na megwĩrorera video ĩno rĩ nĩ mamenye it is a privilege gũkorwo mũndũ akĩona. It is a privilege gũkorwo mũndũ akĩigua. It is a privilege gũkorwo wĩna moko na magũrũ mararuta wĩra. Niĩ ingĩarĩu atĩ ona ni gũkoma ndĩ wa mĩaka 17 nĩ ngokĩra hĩndĩ ona ndiarĩ nginya na kadem by the way ona ndiĩ nginya gũkatia nĩ kuga atĩa. No maũndũ makwa macenjia at a prime age na magĩcenjia for good until today. Niĩ ndiakĩmenyaga ũrĩa gũgaikara hakĩrĩ ona nditi nginya mamu gwĩtĩkĩra na andũ aitũ gwĩtĩkĩra maũndũ macio nĩguo mahanĩka. But down the line 13 years ago kuma ndora maitho I have seen the faithfulness of God akĩnduta from one level to another. Na surprisingly naigua niĩ nĩthomeire warimũ na no ngĩcokie ngatho kũrĩ mũndũ wothe wana nĩ support kana wana tũnyitĩrĩra in one way or the other, either nĩ through mĩario kana nĩ finances. Mũndũ ũcio ndakanage kĩndũ mũhuko wake na account ciake itikaniare tondũ through support yao nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩthiĩ training tofauti tũgĩtĩkagia Ngai atĩ soon and very soon I'll get a job na nĩgetha gĩthiĩ na mbere nginya kũnyitĩrĩra andũ angĩ tondũ niĩ ona ni nyũmbĩtwo nĩgetha na ningatuĩka wa kũnyitĩrĩra andũ arĩa angĩ otani ũrĩguo ndananyitĩrĩrwo. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ngĩe na zeal kana no wendo ũcio wa gũikara kuona rũciũ ũrĩa rũgakorwo rũhana. Yes. Wow, kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra Ezekiel. Yeah, that's true. Egũgũkinyĩra atĩa? Namba yakwa nĩ 0719 353 353. Icokere rĩngĩ. 0719 353 353. Okay. Na ya Florence tondũ atumia no makĩende ona gũkĩgĩa ũrata na mũtumia wakwa rĩ. Namba yake nĩ 0719 211 484. Icokere rĩngĩ. 0719 211 484. Okay. Na Ngai amũrathime mũno na nĩ njũĩ thutha-inĩ ũyũ rĩ great things will happen. Alright. In Jesus name. Na ndakena mũno nĩ gũka kuona kana. Thank you very much. Kana gathaka mũno. Etagwo Daniel. Good news. Daniel Good News. Yes. Ũcio no mwana ũrĩa tũgũkĩte gũcuria mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Ezekiel nĩ marathimĩtwo na kana ga kahĩĩ. Amen. Thutha ũyũ na corona. Yes. Na kwĩra kũrĩa andũ marathimwo na corona. Haya nengera Karo microphone. Na nĩ wega njuge ona ni harĩa twacemanirie na Karo some few years ago. Na nĩ mũrata wa tũconnectire tondũ VIs kana visual impaired nĩ twethanaga mũno tondũ thei twĩkoragwo inini mũno na gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya tugaga wana kanyũra nĩ oikerita. So ũrĩa niĩ ingĩ understand Karo nĩguo angĩhota kũni understand na karũgando karĩa tũthiaga twĩ bũrũri ũyũ tũgĩtuĩkania gũkũ nduma-inĩ rĩ nĩ tũhotaga gwethana ũguo na nĩ tũteithanĩtie kĩmĩario kĩmũtũrĩre. We are good friends. So God bless you. All right. Amen. Haya Karo oya microphone. Nyita macini. Rĩu Karo. Yes. Kũrĩa atumia mahana tawe kwenda kũmera atĩa tondũ nĩ morire maitho mũri makĩũra. Mahe hinya. Atumia acio ngũmera atĩrĩrĩ o ũrĩa njugire mũndũ agwa ndatindaga ndoro-inĩ okĩraga agathambia nguo ĩyo agathiĩ na mbere mũndũ eende kwanza. Njoke njuge atĩrĩrĩ
ciana mwana nĩ wa mũtumia ruo rwa mwana rũĩo nĩ nyina koguo rĩ nĩ kũrĩ andũ barothi mateagwo magatũra na matũkũya ma ciana cia mũndũ ũrĩa wagũteire ũgatũraga ũtecaga ciana ciaku na ciana itiarĩ na mahĩtia we na ithe wao nĩ inyuĩ mwagĩire na ngũrani koguo atumia arata akwa ingĩmera atĩrĩrĩ mũtigatece ciana icio atĩ tondũ waigua mwana akĩaria tondũ ndũrakĩmuona ũkaigua mũgambo wa mũthuri ũrĩa wagwĩkire ũru wagũtigire twende ciana citũ nĩ tondũ ciana citũ nĩ kĩrathimo na nĩ araika na megũtũra hau tũmaririkanaga nao matũre matũnyitagĩrĩra koguo atumia ciana citũ kana ũgũthiĩ kũhoya ndukanareke mwana waku aturwo kana akome atarĩte atĩ nĩ tondũ nĩ watigirwo nĩ baba wao wĩrutage matũkũya na mwana waku. Wow. Yes. Nĩkĩ wĩkaga Karo? Niĩ ndĩ mũrutwo thaa ici korona ĩgĩũka rĩ ndĩrakoretwo ndĩ thukuru kũrĩa Machakos Institute. Mũthomagĩra kũmwona Ezekiel? Ezekiel arĩ Teachers College. Okay. Niĩ nani ndĩ college ndĩrebundithagia gũtuma na gwĩka massage. Okay. Koguo ndĩrarĩ mũrutwo na ona korona ĩtanakinya wega biũ barothi rĩ ngũingĩria hau hanini rĩ ndetirwo ndĩ thukuru ona ndiekire kĩgeranio tondũ mwana wakwa ndetirwo akomete thibitarĩ. Nĩ ndacokire ngĩgĩa na igũtha rĩngĩ ngĩgwĩtuĩka mwana wakwa nĩ agĩa na mũrimũ wa cukari mwana wa mĩaka 13. Rĩu ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ningĩ wanditũhĩire mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ ngereire maũndũ no rĩu ũcio ningĩ nĩ warĩ mũritũ mũno wa kũwĩtĩkĩra nĩ tondũ mwana ũcio arĩ mũru biũ barothi cukari wa mwana ũmenye nduonekaga ndaiguire mwana ni ndamũkorire ta mwana nĩ gũthiĩ arathiĩ ekĩrĩtwo macini-inĩ tondũ nginya kũhuhia ndahotaga. Koguo rĩu kuma hau ningĩ nĩ kamũtũrĩre kangĩ karitũ niĩ mwene ndirona mwana nĩwe ũyũ nĩ ndagĩa mwana nĩwe ũyũ nĩ nderwo ena cukari ndeti ya mwana wĩna cukari ona to mwana ya mũndũ wĩna cukari ĩkoragwo ĩ nditũ mũno na to ndeti theri mwana ũyũ nĩ gwĩtheca ethecaga. Mwana ũyũ abataraga cindano akabatara cotton wool akabatara spirit na ndawa ya gwĩtheca na diet na nĩ niĩ mamu wao ndĩ haha ndĩ wika niĩ nĩ niĩ arorete igũrũ niĩ nĩ niĩ oĩ ũteithio wake koguo ũteithio wakwa rĩ njĩtagĩrĩra kuma kwĩ Ngai. Ngai akĩndũmĩre mũndũ ũngĩkĩnyitĩrĩra nĩ tondũ ho nĩ haritũ no nĩ ngenaga nĩ tondũ cukari nĩ kĩndũ ũngĩmanage rĩ no nĩ harĩ challenge mũno gũkorwo na mwana wa mĩaka 13 kana mĩaka hau 10 tondũ nĩ hĩndĩ mwana arakũra. Na kĩndũ kĩmwe gũkwĩra no ahone tondũ ndanareranĩrio na mũndũ wĩna thĩna ũcio na atũrage thecaga na cindano icio no nĩ ahonire. Amen. Kũrotuĩka guo ndakoragwo na cukari completely. Kũrotuĩka guo. So nĩ ekũhona akorwo nĩ ũyũ nĩ ekũhona. Kũrotuĩka guo tondũ rĩu menye nĩ hĩndĩ mwana arakũra mwana ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩa mũno rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa ũramwĩra arĩtwo irio tũnini rĩ akona mami nĩ amenete andũ acio nĩ marakaraga mũno no nĩ ndĩmũhoyagĩra Ngai mũno na nĩ mwana wa kĩrathimo mũno na nĩ ndĩmwendete mũno koguo Ngai nĩ njũĩ no egũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Alright, tuhe namba yaku ya thimũ kwĩ mũndũ ũngĩenda kwaria nawe. Mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra arie naniĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 120 321 0726 120 321 na no ũgĩthiĩ YouTube no subscribe channel yakwa Karo Ngugi. Oh. Yes. Wow, Karo Ngugi. Yes. No ndũkĩrĩ mũini. Ndĩ mũini nĩ. Aya wĩ mũini? Okay. Ndĩ mũini. That's good. Ũguo ndĩrandirwo na aini. Very good. Na hunjia. Good. Yes. Tũrĩkĩrĩria na Florence. Mũrengere nake nĩgetha agĩtwĩre nĩkĩ ataratwĩtĩra cai. Ĩtĩra roreri cai we. Nĩkĩ Florence we Ngai nĩkĩ? Ĩni ndwĩtĩre roreri cai ũmere karibuni chai. Ĩni. Na niĩ ingĩenda welcome. Tondũ cũrũ nĩ mũrakĩona gũkũ nĩ mũingĩ. Rĩu nĩ mamera ngemi ciarĩ ithano nĩgetha mamenye nĩ kahĩĩ. One ngemi nĩ ithano. Rĩu nĩ ndĩrakena tondũ wa gwĩka atĩ thabarĩ ĩno na ngarĩkia o wega. Koguo mũndũ ũngĩenda gũka karibu sana. Okay. Tuhe namba yaku we mwene rĩu wĩheanĩre namba. Namba yakwa nĩ 0719
0719 211 211 484. 484. 0711 211 0719 0719 211 211 484. 484. Yes. Okay, thank you so much. God bless you. Amen. Naona mwe family weke ho gathaka. Ngai mwega. Family understanding. Ndakiona hakiri na murembo ngidirona haha uguo. Hata wewe chukua mkono. Chukua mkono. Inua mkono. Amuka uonekane. Ciana ici no ciao. Gaka nĩ kao na gaka nĩko rĩu kara-adaptirwo gaka kairũ nĩko mara-adaptire. Gaka nako no kao gaka nini. Gaka nĩkĩo etwo nyina wa Maureen. Ĩni nako gaka nĩko kara-adaptirwo. Wetagwo atĩa? Tonia. Mũthũngũ ũcio. Mũthũngũ mũirũ ta ũrĩa witũ wa Kĩgoco. God bless you so much in Facebook. Moiga matinyo na gatareke nyone kanya mũno nĩ kũgarũra nĩgetha nyone kana nĩ nguonekana ũmũthĩ. Yes, acha tuone hapa. Acha tuone tengeneza mitambo. Nani anakanyaga waya? Nĩ arega. Kũrega rĩ. No akinya. Nĩngĩmĩringĩrĩria. Tuone kana nĩ gwĩtĩkĩra yarega rĩ. Please, nimana wendi munyone. Yangathia. Yarega kunyona. Rĩu gũtirĩ ũndũ tũngĩkĩmĩka ĩ. Tondũ nĩ nyamũ cioreka moko mandu. Okay. So till next time, mũgakĩnyona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mũtikĩringithie mũndũ rwĩmbo rwake. Nyita microphone o mũndũ gwĩtwo Ezekiel. Rĩkĩrĩrie na rwaku. Aya. Renda kũina rwĩmbo rwakwa mwĩroreri. Na rwĩmbo rũrũ rwĩ kũu YouTube. Enda nyina rũrĩkũ? Njĩra rũrĩa ngũina. Rũrĩa wendete. Rwambere rũrĩkũ? Morini kana kairĩtu gako kaine kidogo. Morini imba kidogo. Imba kidogo. Imba kidogo. Shika microphone. Chukua. Imba ya Kenya. Imba ya Kenya. Wapi umehang? Ina. Hallelujah, hallelujah. Ameogopa. Ni sawa tu. Haina shida, ameogopa. Haya. Sawa. Amesema ataimba hiyo siku ingine. Tuiniro kifungo kimwe kana ini. Thabarĩ iria ciothe ndanathiĩ nĩcio citũmĩte menyane na Mwathani. Thabarĩ ciothe iria ndanathiĩ nĩcio citũmĩte menyane na Mwathani. Hallelujah, hallelujah, amina. Hallelujah, hallelujah, amina. Aya, henda rũngĩ reke nyine rũu rũngĩ rwa Kenya. I pray, dear Lord, I pray, dear Lord, I pray. I pray for Kenya, dear Lord, I pray for Kenya, dear Lord, I pray. Very good. I pray. Asante sana. Tuyo karo. Na wale tuyo mugambo. Iroreri. Disability is not inability. Nyinaga ngauga. Gwario ũhoro wa wendo wa andũ a Ngai arĩa matiragĩrĩra andũ arĩa angĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ me hatĩka-inĩ ndauga ũcio ma nĩguo wendo wa nguvu we wanarũgama na mũndũ thĩna-inĩ nĩ wanakĩria gĩtumumu bara kana ũndũ ũngĩ wothe mwega waneka ũkahatũra mũndũ hatĩka-inĩ kĩgeri gĩaku ngwĩre nĩ kĩgere gĩkaiyũrio na gĩgaitĩkĩrĩra. Very good. Asante sana. Good. So tũrekeria hau. Asante sana. Mũrathimwo mũno. Amen. Team YouTube, we salute you. Thank you tondũ nĩ mũsupportaga andũ aya. Yes. Namba ciao nĩ twekĩra hau. Na support ũrĩa ũkũhota. Mbarikiwe sana. All right. Shalom.